Kiriro nĩ kĩiguĩkĩte kuma kũrĩ onjoria arĩa mendagia nguo cia mũnara thoko-inĩ ya taũni ya Embu, makiuga biacara ciao irĩ hakuhĩ gũthinĩkana kumana na kũhotomio nĩ onjoria arĩa marĩ na icoka arĩa mokĩte gũkũ kũhingũra matuka manene ma nguo ici. Turigicĩrĩtwe nĩ nduka ino mwena na mwena, wathiĩ mwena wa Mburuvari kwĩna nduka ĩ vau, wathiĩ Ndarasi kwĩna ĩngĩ, wathiĩ mwena wa Majengo kwĩna ĩngĩ, wathiĩ Egũrũ kwĩna ĩngĩ. Turigicĩrĩtwe ũndũ anagũte customer ũngĩkinya kũrĩa tũrĩ. Marauga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ wendia wa mĩtumba nĩyo biacara ĩrĩa matũrĩte mahũrĩte, no gũkinya haha marĩ na guoya maya gwĩkora makihinga wakorwo gũtirĩ ikinya rĩkuoyo rĩa kũmagitĩra. Nĩ twendagia wega mũno, niĩ nabirire mwana wakwa boarding school na nĩ single parent na mbeca cia mutumba. Rĩu ũmũthĩ mwana wakwa athiĩte university mweri wa kenda, ndikinya ciringi ningĩ mũvira nĩyo. Ti kwega nĩ mwendio mutumba kavinda na kavinda kau mendetie mutumba nduka ino itaũkĩte nĩ twendagia na tukavota kwĩrũgamĩrĩra na maitanji metu mothe. Mundu utaĩ na nginya vandu angĩta vake akendia nguo na akagĩa vake. Mundu akathomithia mwana kuma nursery akamuvira nginya secondary gũtarĩ nginya arambia kĩte kana kuvoya mbia vandu. Maugĩte rĩrĩa nduka ya mbere yahingũrirwo nĩ matwarire makaya mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Embu na makĩrwo nĩ mekũrũmbũiyo no ithenya rĩa ũguo matuka makĩria mathiĩte na mbere o kũhingũrwo. Ino nduka ciũkĩte iraũka magaũka na mbero kuma China, magaũka makavingũra nduka na makavingũra mĩtumba yoko makambĩrĩria kwendia makendia na bei ya thĩ nginya makĩria ũrĩa tuo twendagia. Ĩgakorwo atĩ rĩu tuwe no atwĩnũkire gũtirĩ na ũndũ wĩngĩ. Rĩendekithia rĩao nĩ matuka maya tondũ marĩ na icoka merwo mahũre biacara yao na njĩra ya wholesale, makiuga ona handũ ha kũgĩraga nguo ciao gĩkomba no mamagũragĩre. Tatema nguo antũ bara maũkaga kũrĩa kamera ũkethĩra nĩ maũrĩre kũrĩa ndukarĩire tondũ kũndũ kũrĩa kũrendwa nguo raithi mũno. Tiũ tũgekaraga na mbĩrũ bare wana wiki ng'ima tũtendia. Biacara cia mutumba nĩ ndiũ ndĩ mũno kũkũrendwa nginya nguo ya ciringi 10 na nginya nguo ya ciringi kĩbao. Na maũndũ mau titwĩtĩkĩra na kũringana na ũrĩa kũvana nduka icio kuria makoretwe maigĩte na kũu taũni icio ciengĩ kũmarengatwa magĩũkaga gũkũ Embu. Rĩu tuana tũtiĩ na bata na kũmengata no tũrenda matwendedie nguo ciao na wholesale vandu va andu etu a mutumba kũthiĩcaga gĩkomba tũgũrage ava vakuvi. Rũhonge rwa maũndũ ma biacara thirikari-inĩ ya Embu nĩ rwĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ rwamũkĩrĩte mateta ma onjoria aya na marĩ mũbango-inĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya kũrehe ũigananu biacara-inĩ ĩno ya mĩtumba. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.